19 turuma ithano. Basari ici ciumite kuma kuri kigina kia uthii wa nambere kia NGCDF na gicigo giki kia ubunge. Igongona rĩrĩa rĩgũtabanĩtio mwena wa kĩrogo ya ofici nene cia NGCDF rĩgomithanĩtie aciari na arutani kuma mathukuru matiganĩte magĩũka kũgera ũteithio wa basari. Last time ndamonire basari ya 20.1 million. Milioni 20 na giga na rimwe. Ũmũthĩ ndiramone basari ya 19,900,000. Amwe ya aciari maugĩte atĩ ũteithio ũkĩte ihinda-inĩ rĩrĩa maraũbataraga makĩria, kuona ingĩ nĩ hĩndĩ marathiĩ na mbere gũcokia ciana ciao cukuru. Aciari nĩ maragerera mathĩna tondũ amwe matirĩ na mĩgũnda me gĩcagi-inĩ na matikona mbeca cia kũrĩha bici, na rĩmwe mwana angĩbĩtũka ukoragwo thĩna mũingĩ mũno. Mbere nĩ arorete ciana cia orphans, akarora ciana iria vulnerable from the villages, agacoka agathiĩ ground nyumba kwa nyumba, akarora background ya mwana, arora background ya mwana agacoka rĩu akaheana kũringana na background ya mwana. Akorwo nĩ poverty akatiga ona mũndũ ũcio na poverty akongererwo mbeca nyingĩ. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ mũnene wa Wambugu akiuga atĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 5 wabici yake nĩ ĩkoretwo ĩheanĩte mũigana wa milioni 178. Kuma mwathurire, I've given a total of 178 million in bursaries. Na no mũciĩtare na muone ũrĩa ibana. Nakuo kaunti-inĩ ya Naikuru, mĩhang'o yumota ĩno gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nakuru Town West, kũrĩa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Samuel Arama atongoretie ũheani wa mũigana wa ciringi milioni 2.5 na iria itanyĩtwo gũtigĩrĩra atĩ arutwo othe arĩa marĩkĩtie mathomo ma mũthingi nĩ maingĩra thekondarĩ. Unajua the government of Kenya at the moment tuko na 100% transition. Hakuna mtoto anatakana abaki nje. Hata ndio tumeita walimu hapa, hata kama mtoto ana uniform anatakana aingie shule, na tumekubaliana na mna hiyo. Baadaye nitameki arrangements ili watoto wataenda kupata school, wataenda kupata uniform, so that ndio tuongea na watu hawa watamini watatusaidia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Na andikia mohoro wa kambuni ya Royal Media Services ni mambĩrĩirie gĩthomo kĩa mĩthenya 2 gĩa kũnora wĩigĩrĩrĩki wa wandĩki. Gĩthomo kĩu kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ ngwatanĩro ya ũmemerekia ya Amerika gĩkũmateithia harĩ kũmemerekia mohoro marĩ na ũma na kĩhoto hĩndĩ ya gĩthurano. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ceceni cia redio kambuni-inĩ ĩno Fred Afune augĩte gĩthomo kĩu gĩũkĩte ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo kũhũra na ũtambia wa mohoro matarĩ makinyanĩru nenda-inĩ. The majority of the people globally, I think social media has just got completely out of control. Facebook, Twitter, WhatsApp, completely out of control in terms of misinformation and disinformation that's going on again and again. The trickiest part for us is that because we are a leading media house, a lot of those things, they attached our watermarks, our letterheads, and claim to have come from Royal Media Services. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku. Hau nĩho tũrekĩra gaturumo mohoro maitũ ma Inooro Hwaini. Tũcemanie nawe rĩngĩ ona cihanda thaa 3 cia ũtukũ. Niĩ njĩtagwo Winrose Wangui, mmemerekia witũ na rũthiomi rwa ciĩko nĩ Wangari wa Macharia.